Serero augĩte kuma anjĩrĩria wĩra ũyũ mĩaka 18 mĩthiru nĩahotete gũthomithia ciana ciake 7 hatarĩ kũhoya ũteithio kũrĩ mũndũ, no akoria thirikari ĩmateithagĩrĩrie harĩa ĩngĩona nĩ hagĩrĩire. Nĩ ndĩrahoya thirikari ĩrore mũno ũhoro wa walemavu. Walemavu nĩ matiganĩirio mũno tondũ rĩu ona matiragĩcererwo mĩciĩ-inĩ gũkorwo marorwo arĩa me mawĩra-inĩ, tondũ niĩ ũngĩndora rĩu niĩ ndihoyaga, niĩ nĩ ndemeagĩra gũtuma iratũ na nĩ thomithĩtie ciana na ciana ciakwa no wĩra ũyũ irĩaga na ndionaga gũtirĩ mũndũ ũkaga ngona ta scholarship iria ikoragwo mũndũ agĩthomithio nacio. Ng'eng'anaga tu niĩ na wĩra ũyũ ngathomithia ciana na ndĩna ciana 7 na ciana 3 nĩ ithomete, ona ũmwe hena ũmwe ũkoragwo college ya ndagĩtarĩ kũrĩa Kitengela. Rĩu nĩ ngeragia mũno gũthomithia acio angĩ, nĩ hingo rĩu marenda gũthiĩ ma college. Rĩu ndĩrakĩhoya thirikari tũmenye nĩ atĩ ũrĩa angĩthiĩ college nyone msamaria mwema ũngĩndeithĩrĩria. Ahoete arĩa marĩ na mawathe ngũrani mageragie kũrutithia wĩra ũndũ ũrĩa arona no ahote, akiuga maica ma gũikara barabara-inĩ kũhoya wonekaga tarĩ ũkombo, na akoria aciari matige kũitha ciana ciao iria irĩ na mawathe. Niĩ ndĩna wathe wa magũrũ, no niĩ hakiri ciakwa nĩ njega, na mũndũ ũngĩ nĩ ahetwo wathe agakorwo atakũrutithia wĩra ũcio, agatinda akĩhoyahoya taũni. Ona akĩrutaga wĩra ũyũ augĩte nĩ akoragwo na magerio maguo, kuona gũtirĩ ũndũ mũhũthũ, no akehanda na mwĩhoko wa rũciũ rwega. No andũ matinguaga wega tondũ maugaga ndegaga gũikara mũciĩ nĩkĩ nĩgetha njikare njetere ndeherwo irio hau. Ngamera aca, niĩ thomeire wĩra wa iratũ, rĩu niĩ no nyende kũruta wĩra nĩgetha nyonie andũ arĩa angĩ no hote wĩra. Ngĩthiĩ mũciĩ ngoragwo ndĩna changamoto nene mũno tondũ thiaga ngahaica ngathiĩ mũciĩ gwitũ gwĩ kĩrĩma kĩnene mũno. Ndakinya hau kĩrĩma-inĩ ngaikara thĩ gweterera andũ mandindĩke. Rĩu niĩ changamoto ĩrĩa ngoragwo nayo nĩ kũrega gũkinya mũciĩ on the time, ngaikara nginya hwainĩ gweterera andũ mangĩndindĩka, ngaikara nginya thaa 2 cia ũtukũ. Aikari a gũkũ nĩ magathĩrĩirie wĩra wake makiuga nĩ mũndũ wĩrutagĩra mũno harĩ wĩra wake na kũria andũ merute nake. Na mimi kusema kweli, huyu mzee mimi namwonanga kila siku, kila siku ako kwa hii kazi yake, anafanya kazi mzuri, si kama wananchi kwa tunafurahia kazi yake sana. Na kwa kusema kweli, huyu mzee ni mtu ako na bidii, na akiweza pata sponsor ule anaweza akamsponsor alafu aanze kuendeleza hizi kazi yake, huyu mzee ako sawa. Penda kazi ambayo mzee anafanyanga, yeye ni mlemavu lakini huwa anajitolea kwa kazi yake. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma mwena wa Nairigia Ngarĩ kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua.